Githomo kia mbere. Guthoma kuma marua ma Paulo kuri Galatia 5 kamuhari ga 18 nginya ka 25. No riri, mũngĩtongorio nĩ Roho mũtingĩkorwo rungu rwa watho. Maũndũ ma kĩmwĩrĩ nĩ meyonanĩtio wega namo nĩ ũtharia, merirĩria moru, ũrathoni, gũthathaiya mĩhianano, kũrogana, ũthũ, gũkararania, kũiguanĩra ũiru, kũrakarania, kwĩyenda, kwamũkana, morutani moru, gũcumĩkĩra, ũrĩu, maruga ma waganu marĩa mainagwo nyĩmbo njũru na maũndũ mangĩ ma mĩthemba ta ĩyo. Ha ũhoro wa maũndũ macio nĩ ngũmũkania rĩngĩ o ta ũrĩa ndamũkanirie ngĩmwĩra atĩ andũ arĩa mekaga maũndũ macio matikagaya ũthamaki wa Ngai. No maciaro ma Roho nĩ wendani, gĩkeno, thayũ, ũkirĩrĩria, ũtugi, ũtaana, wĩhokeku, ũhoreri na kwĩnyita ta ũhoro-inĩ wa merirĩria ma mwĩrĩ. Maũndũ macio gũtirĩ watho ugĩte matikanekwo. Na arĩa a Kristo Jesu nĩ moragĩte ũmũndũ wao o hamwe na thuti na merirĩria ma mwĩrĩ. Angĩkorwo tũtũire muoyo nĩ ũndũ wa Roho rĩ, nĩ tũgĩthiage tũtongoretio nowe mĩthiĩre-inĩ itũ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo icokia. Nĩ niĩ ũtheri wa thĩ, mũndũ wothe ũrĩnũmagĩrĩra ndarĩthiaga na nduma, ĩndĩ arĩgĩaga na ũtheri wa muoyo. Nĩ niĩ ũtheri wa thĩ, mũndũ wothe ũrĩnũmagĩrĩra ndarĩthiaga na nduma, ĩndĩ arĩgĩaga na ũtheri wa muoyo. Gũkena nĩ mũndũ ũrĩa ũtatwaranaga na ũtaaro wa arĩa aaganu, na ndarũmagĩrĩra njĩra ya arĩa mehagia, kana agaikara gĩtindo-inĩ kĩa andũ arĩa atendi. No nĩ kĩrĩra kĩa Mwathani ekenagĩra nĩ ũndũ wakĩo, na arũmagĩrĩra ũhoro wakĩo mũthenya ona ũtukũ. Icokia, nĩ niĩ ũtheri wa thĩ, mũndũ wothe ũrĩnũmagĩrĩra ndarĩthiaga na nduma, ĩndĩ arĩgĩaga na ũtheri wa muoyo. Agakĩhanaga ta mũtĩ ũrĩa wahandirwo mĩtaro-inĩ ya maĩ, ũciaraga maciaro maguo hingo yamo yakinya. Mathangũ maguo namo matihohaga, nake ũndũ wothe egwĩka nĩ ũgacagĩra. Icokia, nĩ niĩ ũtheri wa thĩ, mũndũ wothe ũrĩnũmagĩrĩra ndarĩthiaga na nduma, ĩndĩ arĩgĩaga na ũtheri wa muoyo. Arĩa aaganu matihana ũguo, o matariĩ ta mũngũ ũrĩa ũmbũragwo nĩ rũhuho, amu Mwathani nĩ njĩra ya arĩa athingu oyaine nayo, nayo njĩra ya arĩa aaganu nĩ gũtoma ĩgatũma. Icokia, nĩ niĩ ũtheri wa thĩ, mũndũ wothe ũrĩnũmagĩrĩra ndarĩthiaga na nduma, ĩndĩ arĩgĩaga na ũtheri wa muoyo. Rwĩmbo rwa Injiri. Menyithia njĩra ciaku Mwathani, njĩra-inĩ iria nũngarũ ũndwaragĩre. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 11:42 nginya 46. Yesu akĩaria akiuga atĩrĩ, kaĩ inyuĩ Afarisai mũrĩ thĩna-inĩ, tondũ mũheaga Ngai gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa bitharĩ, ndania na mahuti macami wega, no mũkaga kũrũmbũyania na kĩhoto na wendo wa Ngai. Maũndũ macio mwagĩrĩirwo nĩ kũmekaga mũtegũtiganĩria macio mangĩ. Kaĩ inyuĩ Afarisai mũrĩ thĩna-inĩ, tondũ mwendaga gũikarĩra itĩ cia mbere thĩinĩ wa thunagogi na kũgeithĩrio ndũnyũ na gĩtĩo. Kaĩ inyuĩ Afarisai mũrĩ thĩna-inĩ, tondũ mũhana ta mbĩrĩra itarĩ na rũũri, iria andũ marangaga matekũmenya. Nake mũrutani ũmwe wa watho akĩmwĩra atĩrĩ, Mũrutani, rĩrĩa ũroiga ũguo nĩ ũratũruma ona ithuĩ. Nake Yesu akĩmũcokeria atĩrĩ, kaĩ ona inyuĩ arutani a watho mũrĩ thĩna-inĩ, tondũ mũigagĩrĩra andũ mĩrigo yothe mĩritũ,
no inyuĩ ene mũtingĩtambũrũkia ona kĩara kĩmwe mũmateithie kũmĩkua. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Gacunjĩ kau twaigua kuma Agalatia gatuonia ũtiganu wa mũtũrĩre wa andũ arĩa matongoragio nĩ Roho Mũtheru na wa arĩa matongoragio nĩ mwĩrĩ na merirĩria maguo. Na o ta kũu Galatia hĩndĩ ya tene, mahinda maya tũratũra, andũ aingĩ nĩ mathurĩte gũtongorio nĩ mwĩrĩ. Mawaganu macio mũthure Paul agweta magakĩhanda itimũ ngoro-inĩ nyingĩ na gũthũkia mũno. Akristiano nao nĩ maingĩrĩte mũgithi ũyũ wa mwĩrĩ na merirĩria maguo, magakĩaga kũrũmĩrĩra roho ũrĩa twaheirwo nĩ Ngai eta mũtũteithia rũgendo-inĩ rũrũ. Nĩ aingĩ matahĩtwo nĩ ikeno cia ihinda, makarũmĩrĩra mataro ma andũ arĩa oru na ehia, magateanĩria kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gĩkeno gĩa ikenero kwa Ngai. Aya nĩ agũtaranĩrio na Afarisai na arutani a watho arĩa Yesu aramenereria nĩ ũndũ wa ũhinga wao. Gĩtũmi ciĩko ciao ciatongoragio nĩ wĩyendi na mwĩtĩo handũ ha wendo, magagĩtuĩka mũhĩnga kũrĩ andũ arĩa angĩ. Kiugo gĩkĩ kĩa ũmũthĩ nĩ gĩa gũtũringaringa o mũndũ erore harĩa arĩ na ngoro yake, na o mũndũ atue itua rĩrĩa rĩagĩrĩru. Gĩkeno gitũ gĩgĩkorwo nĩ gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai na gũgĩthagumagia mũthenya na ũtukũ. Na o ta ũguo mũthure Paul arĩkĩrĩria na kuga, tũikarage twĩ thĩinĩ wa Roho na tũgathiaga tũtongoretio nĩ Roho mĩthiĩre-inĩ itũ. Nĩ tũhoe. Mwathani Yesu Kristo, iyũria ngoro yakwa na wega waku, nĩgetha thingatage maũndũ marĩa me bata mũtũrĩre-inĩ na ngahota gwĩthema marĩa mangĩcambicũra ngwatanĩro itũ nawe. Ndeithia gũkwendaga hingo ciothe na nyende andũ arĩa angĩ nĩ ũndũ waku, nĩ gũtuĩke guo. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, kando rurumo kiesheko.